So mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana. Ndakũrehe kwa nyina wa Ian ũrĩa ndoka kũng'etia kana karetwo Ian karĩa Wairimũ wa Kĩmani kũrĩa Facebook aroigĩte nĩ gabataire wheelchair. Na ithuĩ nĩ tũheanaga wheelchair iria idonatĩtwo nĩ andũ, na ta mũtugo nĩ twendaga kũmenya case ya mũndũ nĩgetha tũgĩkũhe wheelchair tũka confirm kana wĩ ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩnengera wheelchair ĩyo, tondũ nĩ tũĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũci afford. Na nĩkĩo ngĩũka gũcerera mwanake ũyũ gwĩtwo Ian, twambe tũmenye Ian nĩkĩ gĩathire na mbere nĩgetha atuĩke atĩ nĩ egũbatara wheelchair, kana aciarĩtwo ũguo, kana ũrĩa gũkĩhana. So mama Ian, geithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV na ũkĩananĩire kidogo, ũtwĩre thĩna wa Ian woimire kũ na kĩrĩa kĩratũma mwĩcire no nginya mũbatare wheelchair na atĩ mũtingĩhota kũmĩ afford. Ĩĩ. Okay, mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia ũrĩa harĩa arĩ, wĩ Kenya, wĩ nja ya Kenya, ũigue wamũkĩre ngeithi ciakwa. Ndakena nĩ kwaria nawe, mwĩroreri. Rĩu rĩ, twĩre mwana wa thĩna ũyũ wa mwana woimire kũ nĩgetha atuĩke atĩ nĩ egũbatara wheelchair, atĩ ndangĩhota gwĩtwara completely. Reke tũmenye na tũtaũkwo kĩrĩa gĩatũmire akorwo ahana ũũ. Okay, mwĩroreri, kana kahĩ gaka gatiaciarĩtwo ũguo. Ndaciarĩte wega enomo, agĩkũra wega, agĩkinya ihinda rĩa gũthiĩ thukuru, agĩthiĩ cukuru, agĩthoma kuma nursery, agĩthiĩ grade 1 nginya grade 3, harĩa mahingire mekire kĩgeranio kĩa end term mwaka ũgĩthira. Kahĩ gaka geka kĩgerio karĩ top 3, karĩ kahĩ kogĩ mũno, karĩ namba 3. Kahinga mahinga cukuru, mahingire kwĩ Wednesday, gakĩikara Thursday handũ twagĩraga iria rũcinĩ gwĩ thaa 4. Gakĩgĩra iria o ta kawaida ũrĩa kagĩraga iria. Harĩa gakĩragĩra bara, hakĩgĩa na ngari yaigaga athii. Ngari ĩyo gagĩciria nĩ ya ndirĩ mũno ĩkĩiga athii, gagĩciria gakĩrĩre mbere wa Nissan ĩyo. Gakĩra, harĩ mũndũ ũngĩ waumĩte na thutha na pickup, arĩ na speed ya igũrũ mũno. Agĩũka agĩkorwo hĩndĩ kararĩkia gũkĩra bara, akĩhetũka nako. Nĩ koirwo nĩ andũ a wendi mwega, magĩgatwara thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, na niĩ ngĩũka ngĩrwo nĩ mũndũ ihenya ihenya kũrĩa mũkana gakwa nĩ karingwo nĩ ngari na gatwarwo thibitarĩ fulani o ĩyo ĩ hakuhĩ na gwitũ. Nĩguo ndateng'erire ngĩkora gagĩkwo first aid. Gagĩkagwo first aid, nĩ matwĩrire o nĩ magathondeka ũrĩa mekũhota, no nĩ karabatara kũhũrwo mbica ya mũtwe. Nĩguo matwĩrire tũthiĩ Thĩka, gagĩtũmwo Thĩka nĩgetha gagakĩhũrwo mbica ya mũtwe. Tũkĩingĩra ambulance, tũgĩthiĩ Thĩka. Twakinya Thĩka nĩguo kahũrirwo mbica ya mũtwe, gagĩtuĩka kena internal bleeding, karabatara gũthiĩ ICU hau hau nĩgetha kabukĩrwo, gagekwo surgery ya mũtwe, nĩ ũndũ thakame nĩ yauragĩra thĩinĩ mũno. Twarĩrĩria kũu Thĩka, ndagĩtarĩ magĩtwĩra itanda nĩ njiyũre, atĩ gũtirĩ gĩtanda ICU. Gũgĩtuĩka twethe thibitarĩ ĩrĩa ĩna ICU ihenya ihenya. Nĩguo twakĩethire, tũkĩhũra thimũ Kenyatta. Twahũra thimũ Kenyatta, tũkĩrwo atĩ kũu mandagĩtarĩ nĩ magomete. Twerwo ndagĩtarĩ nĩ igomete, nao acio a Thĩka magĩtwĩra mũrabatara thibitarĩ ĩrĩa ĩna ICU tondũ arabatara gũthiĩ direct. Nĩguo twakĩhũrire thimũ thibitarĩ kadhaa, hĩndĩ ĩyo ona tũtiũĩ kũrĩa kwĩ ICU na gũtarĩ. Tũkĩhũra Kiambu, kũu tũkĩrwo gũtirĩ ICU. Tũkĩhũra Mũrang'a, kwa ihinda rĩu onakuo gũtiarĩ ICU. Nĩguo twarĩirwo nĩ mũndũ hau, arĩa twakũranagia meciria magĩtwĩra he thibitarĩ maronire ĩna ICU ya Kasarani. Nĩguo gwatuĩkire bata, nĩ tondũ nĩ mwana ambe amũkĩre ũrigiti wa naihenya, gũgĩtuĩka twambe tũteng'ere St Francis Kasarani. Tũkĩamba gũteng'eria mwana kuo ihenya, twetereire Kenyatta kũgomokwo nĩgetha tũmũ-refer, tũmũtware Kenyatta. Twamũtwara kũu nĩ twambire tũkĩgiana o hanini agĩkamba gũkĩingĩra, tondũ tũtiakĩharĩirie, nĩ accident yokire hi na hi. No finally nĩ matwamũkĩrire mwana, akĩ-admit-wo na akĩambia kwamũkĩra ũrigiti. Rĩu tondũ athire ICU direct, agĩikara mĩeri 2, agĩikara ICU ĩna coma, ataragia, ndakahingũria maitho. Ndathiaga ngamuona o akomete tu, ngamuona, ngamuhoera. Andũ mokaga makamuona o akomete tu, tondũ ambire nĩ ũndũ wa ũguo aringĩtwo akĩimba mwĩrĩ wothe, ũndũ ona ũngĩarigirwo nĩwe. Gũgĩkinya handũ o akĩamũkagĩra treatment ĩkuhĩrĩirie mĩeri 2 thire, hau nĩho ndoneire Ngai mwĩhoko ũgĩũka, ngĩona kambia kũhingũria maitho, ngĩona kambia kũ respond. Rĩu hau ngĩra Ngai nĩ wega, tondũ nĩ ndonire mwana wakwa nĩma nĩ ahona, ahingũririe maitho ngĩona nĩ ahona. Kuma hau rĩu nĩguo kambirie kũ respond o wega, gũgĩtuĩka nĩ gegũtwarwo general ward, tondũ hĩndĩ ĩyo ke ICU mĩeri 2 ĩtanathira nderagwo tube ĩyo ya oxygen ndĩbatiĩ kũnina thikũ 15 ekĩrĩtwo mũmero. Ta twĩre kwarĩ rĩ hĩndĩ ĩyo? Kwarĩ 2018. 2018. November 2 2018. Koguo ti hĩndĩ ya gũthwo? Aca, agũthĩtwo November 2 mwaka ũcio, ahinga thukuru ũguo nĩguo agũthirwo. Thaa ici ena mĩaka igana? Thaa ici ena mĩaka 12, arorete 13. Koguo tũraria ũhoro wa story ya hakuhĩ 5 years? Yeah. Almost 5 years. Almost, yeah, 5 years. Haya, rĩu rĩ reke tũtige kũheanaga story kau gothe. Ndagĩtarĩ anja ya mũico makwĩrire atĩa nĩgetha ũtuĩke rĩu nĩ ũkuoya mwana waku mũikarage nake? Okay, ndagĩtarĩ mamũthondeka rĩ, twathiĩ general ward, twaikarire kĩndũ wiki 2. Hĩndĩ ĩyo gatirehota atĩa, nĩ kĩoro kahĩ ndĩkohaga pamper, hatirĩ ũndũ ahotaga kana atĩa, aikarĩte ekũnjĩte o ũguo. Rĩu ndagĩtarĩ gwakinya wiki 2 twathiĩ general ward, magĩtũhe rũtha. Magĩtwĩra nĩ matũhe discharge, rĩu tũrĩhe thibitarĩ tũinũke. Matũhe rũtha nĩguo rĩu mbirũ ĩgĩtarwo. Mbirũ yatarwo kwa hĩndĩ ĩyo yokaga 3,800,000. Rĩu kwa ihinda rĩu tũgĩkorwo tũtirĩ. No e ICU nĩ twekangaga harambĩ tũkarehe mbeca icio thibitarĩ. Tũgathiĩ tũgakora nĩ tũgeka ĩngĩ, tũkamba kũrehe thibitarĩ. Tũgakinya handũ tũkarora kĩrĩa tũngĩendia mũciĩ, tũkendia tũkarehe thibitarĩ. Rĩu tũgĩkinya handũ tũgĩkorwo na tũtirĩ nginya kĩ kana kĩ twendirie ciothe, na rĩu mbirũ ĩrĩa ĩho balance nĩ 3,800,000. Rĩu no ndagĩtarĩ makiuga rĩu twambe tũkirie balance nĩgetha tume thibitarĩ. Rĩu kwa ihinda rĩa yarĩ January, mweri January, mweri 10 January, kuma mweri, tondũ nĩguo twaheirwo discharge, kuma mweri 10 January, kuma hau tũgĩikara thibitarĩ tondũ tũtirĩ tuona mbeca iria tũrĩhe, cionekaga nini na themo ironeka nini noguo ingĩ ireyongerera. Rĩu tũgĩikara kuma January mweri wa 2 nginya mweri wa 5. Rĩu kuma mweri 4 ndatũraga ngeta mũndũ agaikaria kana kau, ngathiĩ ngaingĩra maobici kũhoya ũteithio kana hihi no tũrĩhĩrwo thibitarĩ nĩgetha tume. No icio ciothe igĩcindikana, hatirĩ kũndũ ndonaga ũteithio nginya wa gavana wa gwitũ. Ngaingĩra obici makahe mwĩhoko, makanjĩra thiĩ nĩ tũgũkũrĩhĩra nuthu ya mbeca ici nĩ megũkũrekereria. Ndacoka ngĩcoka gũthiĩ kũria ũteithio ũrĩa manjĩrire, ngĩthiĩ ngerwo ikara hau nĩ ndĩroka. Ngaikara nginya hwaĩ-inĩ na nĩ ngũtigĩte mwana wondi. Ngĩcoka ngakora ngacoka itarĩ na ũteithio tondũ anjĩrire nĩ aroka na finally ndegũka. Ngaikara ngathiĩ ningĩ obici ya MCA nginya gwa cibũ ndanoria ũteithio, na ndiumire nyonete ũteithio. Rĩu finally kwarĩkĩrĩire atĩa? Finally rĩu twaikarire mĩeri ĩyo yothe akĩnditainwo, tondũ rĩu tũtirĩ tũrona mbeca cia kũrĩha. No finally rĩ, nĩ ndathire obici, ndathingĩte obici ya Wanjirũ wa Chege maita 2. Maitũ wa kaunti nĩwe arĩ arũgamirie ũhoro wa health. Ndathi maita 2 rĩ, na akiuga nĩ aiguĩte story ĩyo ya mwana ũcio waringĩtwo nĩ ngari. Rĩu tũgĩeterera respond, tũgĩikara tũkĩona ndara respond, nĩguo ndethire PA wake wa gwitũ rĩu. Rĩu ngĩmũhe rũgano rũu, ngĩmũtwarĩra. Amũtwarĩra rũgano rũu nĩguo augire njĩtwo obici kũrĩa KICC ndĩmũkore kũu. Nĩguo Ona ndathiĩ. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, ndienda tũhe into details, ngũragia atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ makũrekereria na mwana rĩ, makwĩrire nĩ maũndũ marĩkũ mwana ũyũ egũkorwo namo kuma hau? Okay, ndagĩtarĩ mahe rũtha rĩ, manjĩrire mwana abatiĩ gũkorwo akĩkwo physiotherapy hakuhĩ o mũthenya. No tondũ ndingĩmĩkia o mũthenya rĩ, akĩnjĩra mwana ũcio agaikara ta wiki 2, he wiki agekagwo maita 3 physiotherapy kũringana na ũrĩa ahanaga. Rĩu rĩ, akĩnjĩra ngerie mũno. Ekĩtwo manini mũno nĩ matatũ. Hena ũndũ tũtaranyitana. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, tondũ twĩ gũkũ kũheana wheelchair nĩguo, no harĩ maũndũ marĩa ndagĩtarĩ akwĩrire mwana ũyũ maybe egũikara angĩka respond. Toto, pitia hapa, pitia hapo. Haya. Maũndũ ma ũrĩa rĩu ahana, tũraria ũhoro wa status yake ũrĩa ahana, tũtinamenya atĩrĩrĩ kũu guothe athondekagwo nĩ kũ, na ndagĩtarĩ marutire report ĩrĩkũ after gũthondekwo. Ũcio nĩkuo ndĩna interest nakuo. Okay. Ndagĩtarĩ aumĩte mũtwe, koguo maugire arĩ hĩndĩ ĩyo arĩ na ableedagĩra thĩinĩ rĩ, thakame ĩyo nĩ yathire ĩkĩingĩra brain-inĩ, tondũ ona manjĩrire nĩ Ngai, tondũ nĩ hinya mũno ĩtukane na mũndũ a survive, no Ngai akĩringa kĩama gaka ona gatiĩkirwo surgery. Rĩu karĩ makĩnjĩra ũguo brain ya affectirwo, ĩngĩ affectwo na hanini ũguo, nerves nĩ ihanaga ta ciakua. Rĩu ciake ingĩkorwo ciĩ down mũno, citikuĩte biũ gũkua ku, no ciĩ down ũũ atĩ slow, ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Rĩu maugire hau nĩ Ngai ari ũringagĩra mũndũ kĩama, no Ngai akĩruta wĩra wake rĩ, nawe ũrute waku wa kũmwĩkithagia physiotherapy, nĩgetha ciĩga itikanyitane na kahote kũrespond o the more karakũra. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo yothe mũtirĩ mwahota kũgĩa na wheelchair? Hĩndĩ ĩyo yothe tũtirĩ twahota kũgĩa na wheelchair. Nĩ tũgeretie. He ndĩratũraga njĩra ya gũthiĩ Westland. Na ndikwenda ũgwete andũ marĩtwa, tondũ kũrĩ andũ matangĩenda gũtinda makĩgwetwo, especially mawabici mau ũraingagĩra, tondũ kũngĩ ndwagĩteithĩkire. Ĩĩ, koguo ndũkagwete andũ marĩtwa. Okay, nĩ ngeretie. Okay, nĩ thiĩte ta ofici maita matatũ ngĩ request tu o wheelchair, no kũu guothe ndirĩ ndona. Kũngĩ ngandĩka marũa, ngero nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ, no ngaikara itarĩ ndĩrona thimũ. Ndamathitũra ngauga reke ndĩmahũrĩre ndĩmaririkanie. Ndamaririkania ngerwo, "We turia tu, nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ." Ngakorwo rĩu ndarĩkia itarĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ. Ĩĩ. Before mũkĩte kũrĩ niĩ, he mũndũ ũrahũthĩkire. Mũtiokire direct kũrĩ niĩ, mwagereire kũyo? Twagereire kwĩ Madam Wairimu. Wairimu wa Kĩmani. Ngwendaga uge ũguo tondũ nĩwe ũtũmĩte, nĩwe ũratũmire menye kesi ĩyo. It's good to give credit where it's due, tondũ tigana Wairimu wa Kĩmani niĩ ndingĩramũmenyire. Ndonire andũ mani tag na ngĩkĩrwo nĩ hena andũ marabatara wheelchair. Maita maingĩ wheelchair ici tondũ nĩ itagĩrwo nĩ andũ na wendi wao nĩ tũhe andũ arĩa maraci deserve, tondũ andũ aingĩ no makĩhota gũci afford. Na ndarora kesi yaku na mawabici marĩa wanjĩra ũingĩrĩte, ti itherũ ndwarĩ na mbeca cia kũgũra wheelchair, tondũ korwo warĩ nacio rĩ, nĩ ũngĩahotete gũkorwo ũkĩgũrĩra wheelchair, despite ya gũkorwo mwana ũyũ akĩrĩ haha na nĩ rĩmwe nĩ ũbinda ũmũhe attention. Ndikĩũĩ kana wĩna mũthuri? Aca. O ndwĩ na mũthuri, no ndona still wĩna kana kangĩ, koguo ndĩramenya nĩ hard time wĩna at least mwana e wheelchair-inĩ rĩ, ũhoro wĩgiĩ kũ walk kana ũhoro wĩgiĩ kũ move from one place to the other. Wĩ ndiũĩ kana wĩ single mother? I'm single mother. Single mother. Wĩ single mother rĩ, maita maingĩ nĩwe ũramethera irio, na ningĩ mwana ũyũ nĩ arabataraga care kanena nene as compared to mwana ũretwara ona wĩ single mother. Koguo wĩ single mother na mwana ũyũ, ngwĩciria nĩ ũkoretwo na kahinda karitũ mũno makĩria na hakĩrĩ na kana kangĩ. Rĩu koguo no thank you mũno makĩria kũrĩ Wairimu wa Kĩmani, tondũ nĩ akĩrespondire online na agĩgĩkĩra kesi ĩyo kũrĩa Facebook, na arĩa maranitagire nĩ ndahingia wendi wanyu na nda confirm atĩ ti itherũ madam ũyũ nĩ egũbataire wheelchair, na nĩyo twakĩmũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. So nĩ tũkũhe wheelchair ĩ haha nja. Kijana no wanjĩra nginya nĩ mũcori nyamũ nguonete ũkĩnyonia ĩcoraga. Nĩecoraga, no nĩ akoragwo na wendi mũno wa gũthiĩ cukuru, no tũkaga the way. Ian, sasa uko poa? Wow. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩhota ndiũĩ kana kwĩna rĩu cukuru ĩrĩa angĩthiĩ, nĩ ũrĩ wa consult nĩ cukuru ta ĩrĩkũ? Okay, he cukuru cigana ũna. Ndarorage sana sana, ndoraga ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ ũndũ wa kũmũgĩra kũraihu, nĩgetha hote kũhingũra wĩra ũrĩa ndutaga, ngamĩki kũhingũra na ngamũgĩra, tondũ ndoraga ĩ kũraihu ngona ndingĩmĩki, na no ndeirwo tondũ ũyũ hena no ũhe mũndũ wĩra wa kũmũkua igue nĩ mũritũ, tondũ ena weight. Rĩu nyonaga karoni hotanaga nake. Rĩu koguo nĩ cukuru ĩrĩkũ ũreciria ciana ta ici ithomagĩra? Cukuru nĩ njĩrĩirwo ningĩ no ndathi imwe ngakora we akĩyugĩra augaga athomaga nomo mũndũ nomo ciĩko ciake nĩcio ciĩ very slow kwandĩka gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe no gũthoma nĩ nomo. Rĩu we-rĩ augaga angĩtwarwo cukuru ĩgũthoma nomo rĩ, mwarimũ amũ understand nĩ ũndũ wa gũkorwo e slow akĩandĩka rĩ, hĩndĩ ĩyo no akene. Na ũmenye is a bit tricky tondũ arimũ aingĩ nĩ mekũnoga na ihenya tondũ nĩ wamenya speed yake na ya angĩ nĩ tofauti, koguo rĩ ĩrabatara I don't know kwena ĩrabatara special school, but ithe ndiigua nĩ araria na nĩ aiguaga. Maybe no tũheo guidance na kũngĩkorwo he mũndũ ũngĩhota gũgũteithĩrĩria kuona cukuru ta ĩyo na ona gũkũrũgamĩrĩra, ndũkĩmahe namba ya thimũ. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0712 655 395. Ĩcokere rĩngĩ. Nĩ 0712 655 395. Okay. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. Good. Sasa Ian, uko poa, ha? Oh, that's good. Nĩngũgĩte ũkĩnjĩra atĩ anga brain something. Okay, brain akorwo we aumĩte brain nĩkĩo nerves ciake cikoragwo ciĩ slow. Ũguo nĩ nerves icio. Okay. Ĩĩ, no rĩu we akorwo we e normal. Ngai nĩ aringire kĩama ndateire memory yake. Ĩĩ. Okay. Sawa. Wow, mũrori wa Bũrũri wa Thayu TV, mwana ũyũ nĩ ekagwo kĩndũ gĩgwĩtwo physiotherapy. Na therapy ĩyo nĩ ya bata mũno makĩria, especially on his case. Koguo ũngĩigua biũ nĩ ũkũhota kwaranĩria na mamu wao na maybe ũkĩmũteithĩrĩria gwĩka atĩ session cigana ũna. It is upon we ũratwĩrorera kũringwo nĩ tha na nĩgetha ũhote kũmũteithĩrĩria. Hau ithuĩ twamũrehera wheelchair na thank you kũrĩ ũrĩa donatĩte wheelchair ĩyo tondũ nĩ andũ magĩcidonataga. May God bless you so much. Na nĩ yakinyĩra Ian na nĩ ĩmwe ya wheelchair iria nyingĩ tũheanĩte na ti kuga atĩ tũtirĩ na wheelchairs ici ikĩrĩ kũrĩa, koguo nĩ tũrarora case iria tũngĩhota kũnyitĩrĩra na nĩgetha nyamũ ĩyo ĩgakorwo yathi gũteithia mũndũ biũ biũ ũtararĩ na ũhoti wa gũkorwo akĩmĩgũra. Koguo gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa twakĩrehe wheelchair nĩgetha ĩkĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ian. Ian, utakuwa sawa bwana, si ndio? Utakuwa sawa sawa, si ndio? Wewe nasikia ni mchoraji jorua, si ndio? Unaweza nichora? Unaweza nichora nikiwa hapa, hata nikienda utanichora? Ama ukionyesha picha yangu utanichora? Ah, very good. So, Mama Ian, let's hope for the best. Nĩnjũĩ Ngai nĩ egwĩka kaũndũ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na mũno makĩria gũkũhoneria mwana. Ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩngĩgũkorwo gĩgũkenia mũno makĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ndũkamake nĩ ũkorwo wĩ single mom, korwo nĩ gũtigwo, Ngai eho na nĩ ang'etagia andũ ake na no arĩkũng'etagia agagĩ provide. So ndũkamake, wĩhe hinya, sawa sawa. Tũtambe tũkĩmũhe wheelchair nĩgetha at least akĩkorwo movement yake ĩrĩ ũhũthũ makĩria, tiguo? Kũrĩ ũrĩa ũheanĩte wheelchair ũkũmwĩra atĩa? Ngũmwĩra Ngai amũrathime mũno Yes. na amuongerere kĩndũ na kĩngĩ, ndakanage na Ngai amũgitagĩre mĩtino-inĩ yothe ngoma angĩkorwo amũharĩrĩirie. Amen. Kũrĩ Wairimũ wa Kimani, thank you so much tondũ nĩwe ũragĩtũmire tũkĩmenye ũhoro ũyũ, na ubarikiwe sana Wairimũ wa Kimani wĩ kũrĩa United States. Asante sana. Good, kĩatũmahe wheelchair, ũrathimwo mũno makĩria. Asanteni sana. Ũkwĩra andũ atĩa thutha wa kwamũkĩra wheelchair? Kwĩra andũ nĩ ndakena mũno na Ngai arathime ũrĩa ũraheanire wheelchair ĩno na amuongerere kĩndũ na kĩngĩ. Okay, thank you so much. Ian, utaambia watu aje? Asante. Asante. Okay, asante sana. God bless you so much. Alafu upone, sawa? Okay.